Yes, karibu sana muno mwiroreri wa Gikuyu Flavor Media. Ngunyite ugeni mathaa maya ma hwainĩ, na no wega ngũmenyithia atĩ twĩna mũndũ ũĩkaine ta mũtungatĩri Jimmy Irungu, Pastor Jimmy Irungu. Ngũririkanie ũyũ nĩ ũrĩa wahĩmbĩirie mũtĩ harĩa ũguo Mũrang'a mathaa 79. Mathaa 79, na agĩkoragwo akĩhĩmbĩria mũtĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo akĩonanĩrĩria ũritũ ũrĩa cancer ĩkoretwo ĩreheire andũ aingĩ. Andũ aingĩ nĩ makoretwo makĩrwara mũrimũ wa cancer, na nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa akoragwo akĩhĩmbĩria mũtĩ. Na mũthenya wa ũmũthĩ twĩna gĩikaro nake nĩ tondũ Pastor Jimmy harĩ na kaũndũ kangĩ akoretwo akĩharĩrĩria ona ihenya. Nĩ agũtwĩra nĩrĩ na nĩ kaũndũ karĩkũ kau agũkorwo agĩka na arambĩrĩria rĩ. Niĩ njĩtagwo Nyarari ya Mũrang'a, nyite Pastor Jimmy ũgeni. Karibu sana. Thank you so much. Thank you mũno, Nyarari. Niĩ njĩtagwo Pastor Jimmy Rongo kuma thĩinĩ wa kaũntĩ ya Murang'a, na mũthenya ũmũthĩ ndĩ mũkenu nĩ tondũ wa gũkorwo twĩ nawe haha. Actually, tũtiĩrĩgaine. Tũtiĩrĩgaine, it's been long. Na nani ngoretwo mũno mũno ndĩ busy ngĩharĩrĩria, ngĩka meharĩrĩria marĩa ngoretwo ngĩharĩrĩria, na o ngĩkoragwo ngĩcerera arwaru a mũrimũ wa cancer na tũgĩteithania nao ũrĩa Ngai atũteithĩtie. Na mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna gĩkeno nĩ tondũ meharĩrĩria marĩa ngoretwo ngĩharĩrĩria no mau ma gũ create awareness ya cancer, tondũ ngĩririkana, Nyarari, hĩndĩ ĩrĩa ndekire challenge ya kũnyita mũtĩ harĩa Mũrang'a, ndekĩte nĩ tondũ wa mũrimũ wa cancer. Na ngĩtarĩria na ihenya, nĩ ndambire ngiuga atĩ my uncle akuire nĩ mũrimũ wa cancer, na andũ aingĩ nyonete makuĩte nĩ tondũ wa mũrimũ wa cancer, angĩ manguhĩrĩirie, angĩ nĩ arata, angĩ nĩ aini taniĩ, na andũ angĩ, ona andũ anene. So ngoretwo ngĩharĩrĩria tondũ niĩ ndaikagia rĩtana kũrĩ thirikari ĩtĩkĩre kwanĩrĩra mũrimũ ũyũ ũrĩ ta national disaster, tondũ mũrimũ ũyũ ũngĩanĩrĩrwo ta ũrĩa HIV yokire thĩinĩ wa bũrũri witũ ĩkĩanĩrĩrwo, nĩ yoirwo na njĩra nditũ na ĩkĩrwo ĩkĩambia kũhũrana nayo na njĩra njega. Koguo ona mũrimũ ũyũ wa cancer korwo woywo na njĩra nditũ, wanĩrĩrwo, nĩ ũkũhota kũrũa naguo na njĩra nditũ na njĩra ĩgũkorwo ĩ njega, na nĩ ũkũgĩa na raithi, tondũ mũrimũ ũyũ nĩ ũrĩ goro mũno, Nyarari. Ngĩkwĩra ta rĩu nĩ ndĩrarĩ gũcera thibitarĩ ĩmwe, na thibitarĩ ĩyo ĩ gũkũ Mũrang'a, na ndĩrakora kwĩna mũrwaru ũmwe wa cancer, na cancer yake nĩ ya mũmero. Na mũndũ ũcio rĩ, no njuge nĩ anguhĩrĩirie, tondũ ti mũndũ ngĩrigĩtwo nĩwe mũno. So ndathiĩ ndarora mũrwaru ũcio, ngĩona ena ruo rũingĩ, nĩ aragerera moritũ maingĩ, ĩna goro, bamĩrĩ ndĩna mbeca, na no rĩtano nake araikia gwĩ thirikari yanĩre mũrimũ ũyũ, nĩgetha at least mũrimũ ũyũ ũtambũrĩkane na andũ mateithĩrĩrio harĩ ũrigiti. Koguo ngoretwo ngĩharĩrĩria gwĩka challenge ĩngĩ, nĩgetha o thiĩ tu na mbere na gũthaitha thirikari ĩtĩkĩre kwanĩrĩra mũrimũ ũyũ arĩ ũgwati. Mũthenya wa ira nĩndĩrahũrĩirwo thimũ, Nyarari, kuma Mũrang'a ndĩ handũ mathiko-inĩ, na ĩrahutia mũno makĩria. Na thimũ ĩyo ndĩrahũrĩrwo, ndĩraheo riboti ya kana kena mĩaka 14 kuma taũni ya Mũrang'a. Nĩ kahĩĩ kanini, tondũ mĩaka 14 nĩ mũndũ mũnini mũno. Nĩ mũndũ wĩ primary. Mũndũ wĩ primary. Na ndĩrerwo mwana ũcio arathire gũthimwo, akoretwo ena thĩna wa mwĩrĩ, na athimwo arakorwo arĩ na thĩna wa cancer ya thakame na ĩ stage 4. Mwana ũcio nĩ mũnini mũno. Mwana ũcio tũngiuga cancer ĩyo yumĩte kũ? Njiguaga andũ makiuga atĩ cancer atĩ ti mũrimũ, atĩ angĩrwaragwo anga nĩ ũndũ wa Nĩ andũ gwĩka. akũrũ kana andũ akũrũ, Mũrimũ ũyũ ndũrĩ na rika. Mũrimũ ũyũ ũhana o ta mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩ, na mũrimũ ũyũ woka wa kũnyita, mũrimũ ũcio nĩ ũragũtiga handũ horu, angĩ magatigwo mena mathĩna mĩciĩ-inĩ, na ũrĩa ũrarĩ mũrwaru rĩngĩ nĩ ahurũkĩte. Koguo mũthenya wa rũciũ nĩ ngambĩrĩria challenge ĩyo. Tũtanakinya hau he challenge ĩyo, nĩ ũkorwo ũgĩtũtarĩria mũthenya wa rũciũ wĩna challenge mũndũ ũgĩtwo Pastor Jimmy. Nĩ nyonete he maũndũ maingĩ ũkoretwo ũgĩka. Nĩ wekire igongona harĩa ũguo Mũrang'a, nĩ warĩ na walk o ya cancer awareness, na hakĩrĩ na hĩndĩ ĩngĩ tũronega nĩ ũrawokaga, I don't know how many kilometers from Murang'a to Karen, To Nairobi. To Nairobi, kũrĩa ũguo kwa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri, na ndimenyaga nĩ atĩa gwathire, tondũ ndiacokire kuona ta wakinyire. Ndĩrenda kuga ici challenge waigua igĩtwo challenge, nĩ tũhĩtũkagĩra challenge nyingĩ mũno hĩndĩ ĩrĩa ũreka maũndũ mamwe ta macio, na itiagaga. Koguo no kwĩharĩrĩria, na no njuge ĩyo nayo yarĩ o njĩra ĩmwe ya challenge, na nĩ yandutire na ĩgĩtũruta maũndũ maingĩ mũno. na ma goro mũno tondũ nĩ tuonanirie nĩ twacemanirie na andũ aingĩ mũno gũkũ bara-inĩ, nĩ twacemanirie na andũ a mĩthemba mĩingĩ mataũni-inĩ maitũ tondũ nĩ twathire kuma harĩa Maragwa Virgin na tũkĩhota gũthiĩ nginya Toro ya Ruiru. Koguo nĩ twathire na gũkĩgĩa na ihĩngĩca kũu gatagatĩ-inĩ tondũ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri nĩ arĩ kũrĩa Meru. Na gũgĩtuĩka ndegũcoka na gũkũ nĩ tondũ wa igongona rĩrĩa arokaga gũkorwo narĩo o kũu. Koguo tũkĩamba tũkĩrũgamia na tũtitigĩte kũ keep awareness ya mũrimũ. Tũkoretwo tũgĩka maũndũ maingĩ mũno nĩ kũrĩa nyarari to nginya ũkarehe maũndũ social media. Kũrĩ o andũ ũngĩthiĩ kũrora arwaru na matirenda gũka social media na ndũkwaga kũmateithia atĩ tondũ nĩ matiroka social media. Koguo no ngorwo ngĩra andũ nĩ tũrakoretwo tũkĩgeria mũno, na foundation yakwa nĩ ĩkoretwo ĩgĩka maũndũ manene harĩ gũteithĩrĩria arwaru a mũrimũ wa cancer, na makĩria ona ngacokia ngatho kũrĩ ona thirikari ya kaunti ya Murang'a tondũ nĩ yaheire docket ya thikũ 3 ya gũkorwo atĩ arwaru nĩ marĩthiaga magekwo screening ĩtarĩ marĩhi Kũrĩa Murang'a. Kũrĩ atumia. That is on Tuesday, Wednesday, Thursday, na nĩ ĩkoretwo ĩgĩka wega mũno tondũ andũ aingĩ rĩu nĩ maremenya na no ndĩrĩkia rĩtana mathiĩ na mbere na gwĩka ũguo, na thibitarĩ iria ingĩ cikuhĩrĩirie andũ ikinyĩrio ũtungata ũcio nĩgetha andũ aitũ memenye, tondũ ũngĩmenya nyarari ndũhana mũndũ ũteyũĩ, tondũ ũngĩkorwo wĩmenyete ũkamenya ndũna cancer kana nĩ wathimwo wone kana ĩragũcemaga nĩ ĩgũthaitĩrwo na ihenya. No ũngĩthiĩ rĩrĩa wehĩrwo ũgathiĩ ĩ stage 3 kana 4, nĩ ĩgakorwo na ũritũ mũno gũkorwo ĩkĩhũranwo naguo. Nĩguo, nĩguo. Wow, thank you so much. Mwĩroreri-inĩ wa gĩkorwo ũkĩigua Pastor Jimmy, nĩ agũgĩkorwo akĩrĩ nĩ wakĩigua ta rĩngĩ he andũ, by the way, moragia nyarari twatigĩrĩire watuona nĩ mũrathiĩ kũrĩa ũguo kareri nĩ atĩa gwathire, na by the way nĩ ndapostĩte na kaũndũ kau. Na ũkĩina mũno, wainĩte mũno. By the way ndainĩte Na mũno t-shirt mũno. Ya foundation. Na t-shirt ya foundation na ndĩrĩ onayo tondũ foundation ĩrĩ ho. Foundation ĩho na ĩna hinya mũingĩ rĩu. Nĩguo, na no ĩragĩthiĩ na mbere. Na no By the way, foundation ĩkoretwo ĩhana atĩa so far kuma hĩndĩ ya igongona? Foundation nĩ njega, tondũ maũndũ marĩa tũkoretwo tũgĩka nĩ ndĩrona mena umithio, tondũ nyarari angĩkorwo nĩ ũkũhota gũthiĩ ũkarora arwaru mũgateithania, ũkahota kũrũgama na arwaru ũcio ũrĩa Ngai agũteithia, nĩ kuga wĩna progress ũreka. Nĩ nyonaga andũ social media rĩmwe makiuga Pastor Jimmy nĩ akirire, ngamera atĩrĩrĩ, to nginya ũgeka ũndũ ũkarehe social media, no ĩka maũndũ ũteithie ũtige Ngai agũteithĩrie nake kũrĩa agagũteithĩria. No marĩa tũbatiĩ gwĩkĩra nĩ twĩkĩraga, kana marĩa no nginya twĩkĩre, no marĩa matarĩ na no nginya twĩkĩre, rĩngĩ mũrwaru ndarenda kũrehwo, maũndũ ta mau tũtitindaga tũgĩka ũguo, tondũ kĩrĩa tũretha nĩ wagĩrĩru wa atĩ mũrwaru ũcio nĩ ateithĩka na nĩ akena. Thaa ici ndĩna list ya arwaru aingĩ mũno nyarari, angĩ me thibitarĩ nĩ magĩte mbirũ no cancer na ti kũhona, ningĩ stage 4 ĩgeranĩtio nayo ĩkarema. Thaa ici ndĩna mũrwaru wĩ KU na nĩ wa kũrĩa gwitũ Kĩria. Thaa ici nĩ mbeca tũretha nĩgetha mũrwaru ũcio aime kĩ aume thibitarĩ, na ti mũhonu, cancer yake ĩ stage 4 na nĩ mũthuri, koguo ndĩrena bamĩrĩ yake ira tũkĩone tũgwĩka atĩa, no tũrahoya Ngai no egũtũtemera njĩra, no tũgwĩka maũndũ manene na no tũgũteithia andũ. Wow, tarĩngĩ Pastor Jimmy, apart from tarĩngĩ gũkorwo nĩ ũracerera mũndũ gũthiĩ kũmuona kũmũhe maybe that support ya gũkorwo nĩ ũramuona, nĩ maũndũ marĩkũ tarĩngĩ foundation ĩkoragwo ĩgĩkĩra tarĩngĩ mũrwaru ũrĩa mwacemania nake kana kũhũrĩra thimũ kana rĩrĩa ũracerera thibitarĩ? For example, ta rĩu nĩ ũthiaga ũgakora mũrwaru wamũkora e mũciĩ nĩ athiĩte agathondekwo no nĩ arahũthĩra ndawa cina goro mũno. Kũhĩtũkĩra ũteithio wa andũ nĩ tũhotaga rĩngĩ tũkathiĩ tũkarũgama na mũrwaru ũcio na kũmũgũrĩra ndawa. Rĩngĩ ũthiaga ũgakora rĩngĩ mũrwaru ũcio ona ndarĩ na gĩa kũrĩa, mũkamwĩkĩra ga shopping ekũrĩa, maũndũ ta macio. Ta rĩu ndĩna mũrwaru ũmwe haha Sabasaba. Mũrwaru ũcio mũthuri wake erĩga kũrengwo nĩ macini ya gũtinangia mahuti guoko, nake mũtumia wake akĩrwara cancer. Rĩu ũritũ kĩrore ũritũ ũrĩa wĩ bamĩrĩ-inĩ ĩyo, kairĩtu kao nĩko kamateithagia na gatirĩ wĩra. Ona no nyende mũndũ wĩna wĩra haha akorwo agĩkahe wĩra, tondũ icio nĩ challenge imwe ikoretwo ciĩkuo. Koguo foundation itũ no ndĩ na hinya mũingĩ mũno tondũ no njerũ, nĩ njerũ mũno, no nĩ tũgeragia harĩa tũkũhota na kũhĩtũkĩra ũteithio wa andũ. Rĩngĩ ũkahũrĩra mũndũ thimũ ũkamwĩra twĩ haha na tũreka ũũ na ũũ, akwĩra nĩ ngũrũgama na mũndũ ũcio na ndawa, tũkona ndawa cia mũrwaru ũcio, yeah. Wow, tũkĩambĩrĩria rĩu gũtwĩrĩte hena meharĩrĩria Hena meharĩrĩria ũkoretwo ũgĩka o megiĩ challenge, o iria ũkoretwo ũgĩka. Ta rĩngĩ hihi no ũtũtarĩrie nĩ challenge ĩrĩkũ ĩyo ũkoretwo ũkĩharĩrĩria gũkorwo ũkĩmĩka? Ah, nĩ ngoretwo ngĩharĩrĩria mũno, na nĩkĩo rĩngĩ andũ aingĩ makoretwo nginya ona makĩnjaga nginya TikTok live ũguo, tondũ nĩ ngoretwo ngĩharĩrĩria ngĩũria nĩ challenge ĩrĩkũ ingĩka o ngĩthaitha thirikari yanĩre mũrimũ ũyũ ta ũgwati. Na ndĩrona rĩu challenge ĩrĩa ngwĩka, tũkũhũthĩra indo iria cihũthĩkaga thibitarĩ, that is a bed ya thibitarĩ, na challenge ĩyo tũkamĩambĩrĩria rũciũ. Tomorrow. Ya, tũkahũthĩra gĩtanda gĩa thibitarĩ ĩrĩ o ta njĩra ya kuonania kũgirĩka kũrĩa arwaru magirĩkagĩra thibitarĩ, kũgirĩka kũrĩa arwaru maragirĩkĩra mũciĩ. For example, Nyarari, hĩndĩ ĩrĩa Wanjikũ athiĩ kura, marĩkanagĩria hau na mũndũ ũcio ahengere hinya. Koguo ndĩrauga atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ na mũndũ wĩna power na nĩ kũrĩ na mũndũ ũtarĩ na wĩna kura. Ũyũ wĩna kura, hinya wake ũthiraga arĩkia gũikia kura, no ũcio wĩna power no ahote gũthiĩ India athondekwo, ahote gũthiĩ mabũrũri maingĩ athondekwo, no ũyũ ũikagia kura ndarĩ handũ ona hamwe angĩhota gwĩtwara athiĩ athondekwo mũrimũ ũyũ. Koguo mũndũ wĩna power, mũndũ ũcio ena ũhoti wa gũikarania na mũrimũ wa cancer mĩaka mĩingĩ, na mũndũ ũtarĩ na power aikaraga o matukũ manini, cancer ĩkamũroria ithandũkũ-inĩ agathikwo. Na nĩkĩo tũbangĩte challenge ĩyo, na challenge ĩyo he kaũndũ ingĩaga gũkagweta thaa ici. Gagakorwo karĩ surprise kũrĩ andũ, tondũ kũringana na ũrĩa tũkamĩrĩkia nĩ ĩgakorwo ĩgĩ surprise andũ, tondũ niĩ ndaugire ngũgeria maũndũ marĩa mothe Ngai ekũndeithia njĩke. Gũtikũmakania kũrĩ andũ maingĩraga social media ũkona mũndũ araria ũũ, araria ũũ. Niĩ njĩraga Ngai amaiguĩre tha, tondũ andũ acio kwao gũtirĩ kwagĩa mũrimũ ũyũ kana makagĩa mũrata wĩna mũrimũ ũyũ. Koguo tũkamĩrĩkia na njĩra ya mwanya mũno, na tũkamĩrĩkia mũthenya wa Monday, twamĩambĩrĩria rũciũ Friday. Rũciũ Friday, Ĩĩ, ũrĩkie thaa Monday. 10. Rĩu tũkamĩrĩkia Monday, ũngĩtara harĩa mathaa 8 magathirĩra. 80 hours. Ĩĩ, nĩho tũkamĩrĩkĩria, yeah. Wow, koguo ũgakorwo ũgĩkoma gĩtanda-inĩ gĩa thibitarĩ, ũikare nginya mathaa 8 mathire, no hena surprise. Hena surprise tũkĩrĩkia, hena surprise surprise ĩrĩa challenge. ĩgakorwo hau ya challenge ĩyo, ĩrĩa ũrĩa mũndũ wa cancer arĩkagia. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ andũ maugaga nĩ ndagũire, no ndĩndaga kũmonia mũndũ wa cancer rĩ arĩkagia atĩa. Arĩkagia na kũhotwo nĩ cancer ĩkamũiga thĩ. Rĩu ĩno nayo nĩ tũkamonia mũndũ wa cancer rĩ ararĩkia atĩa, arĩkagĩrĩria ũũ, na oho no tũkamahe mwĩhoko wa atĩ to nginya ũrĩkĩrie hau, tondũ kwĩna Ngai matu-inĩ. Nĩguo. Yeah. Wow. Challenge ĩno ũramĩkĩra o haha Murang'a kana? Ndĩramĩkĩra kũrĩa Keno, nĩkuo ngamĩkĩra, tondũ ĩyo ĩngĩ twekĩire Murang'a. Rĩu ĩno twĩkĩre Keno. Na nĩ njũĩ thirikari nĩ ĩgũtũthikĩrĩria, nĩ ĩgũtũigua, ĩkorwo nĩ mũrimũ ũyũ no wanĩrĩrwo, nĩkĩo gĩkeno gitũ. Ithuĩ tũtirarũĩrĩra gĩtĩ ona kĩmwe, tũtirarĩrĩria kĩ kana kĩ, tũrarĩrĩria atĩrĩrĩ, mũrimũ ũyũ nĩ ũragire andũ mũno, mũrimũ ũyũ nĩ ũninire mĩciĩ mũno, mũrimũ ũyũ nĩ wanĩrĩrwo ta national disaster. O ũguo tu, tondũ wanĩrĩrwo nĩ ũkũgĩa na ũhũthũ wa ũrigiti. Wa ũrigiti. Thĩ no tũraikia ihoya, tondũ ta rĩu ũkoraga arwaru aitũ moneka gũkũ mathiaga India. Nyarari harĩ mwaka ũmwe tũngĩtwara arwaru 10 India. Arwaru acio makorwo marahũthĩra o mũrwaru mirioni 4, icio nĩ mirioni 40 ciathiĩ bũrũri wa kĩ? Wa India. Wa India. Kaĩ gũtangĩgĩa na ũiguano na wa thirikari itũ ĩ, mũrimũ ũyũ wanĩrĩrwo rĩ, rĩu tũcoke tũgĩe na ũndũ wa atĩ nĩ kũrĩrutagwo mandagĩtarĩ na kũu India ĩyo, magoka gũkũ magathondekana, magacoka magacoka, mũrimũ ũcio nĩ ũkũgĩa na raithi mũno, tondũ nĩ mekũhota gũka gũthondeka arwaru arĩa megũkũ monekete na mũrimũ wa cancer, na tondũ mekũrĩhĩrwo transport ya gũka gũkũ na kũrĩa megũgĩikara rĩ ndĩgũkorwo ĩ igũrũ. Na mũrimũ wa cancer gũthondekerwo India rĩ, ona ti atĩ nĩ goro mũno ũkoragwo, nĩ tondũ wa mĩthiĩre, mĩikarĩre, mĩrĩre ĩgakora ĩ igũrũ kũ ĩ igũrũ kũu. Na mũrwaru rĩ ndathiaga e ika, ũkoraga rĩngĩ nĩ mathiĩ marĩ erĩ kana No nginya atatũ. athiĩ na caregiver. Nĩwona rĩu rĩ, ũgakora ngarama ĩno nĩ ĩingĩhĩire andũ mũno na matikoragwo na mbeca. Tũgakĩaga rĩ gũka social media gwetha mbeca cia gũthondekithia andũ aitũ? No nginya. Tũkaga rĩ kũrĩrĩra thirikari ĩno ĩtũteithĩrie mũrwaru witũ wĩna cancer? No korwo bũrũri-inĩ witũ nĩ kwagĩa na center ya cancer, gũkarehagwo mandagĩtarĩ kuma India ĩyo magathondekera andũ gũkũ rĩ, nĩ wagĩa raithi mũrimũ ũyũ na andũ aitũ nĩ megũteithĩka. Ũndũ nĩ megũtiga kwendia ng'ombe, nĩ megũtiga kwendia mĩgũnda, nĩ megũtiga gũcuria taitũ ciao. nĩgetha mathondekwo. Makarigitwo. So nĩ maũndũ mangĩkorwo makĩrorwo na matũteithie mũno korwo thirikari itũ yetĩkĩra kwanĩrĩra mũrimũ ũyũ arĩ ũgwati, yeah. Wow. So hĩndĩ ĩyo ĩngĩ wekagĩra handũ nja harĩa ũguo mũtĩ-inĩ, ndirakĩmenya tondũ ĩno challenge ũratwĩra ũgũkorwo ũkĩhũthĩra gĩtanda gĩa thibitarĩ, ũgũkorwo thibitarĩ, Aca. ũgũkorwo handũ nja ĩ, kana Ndigũkorwo thibitarĩ, ngũkorwo ndĩrĩ o nja. Ũgũkorwo ũrĩ o nja? Ngũkorwo ndĩrĩ o nja. Ũkomete gĩtanda-inĩ gĩa Ĩĩ. thibitarĩ? O ngĩonagia andũ kũgirĩka kũrĩa andũ maragirĩkĩra mathibitarĩ, yeah. Wow, we are wishing you all the best. Thank you. Na nĩ ndĩramenya mũico mũico mũrimũ ũyũ nĩ ũgakorwo ũkĩanĩrĩrwo ta national disaster na arwaru aitũ nĩ magũkorwo magĩteithĩka. Nĩguo. Tondũ arwaru kana andũ nĩ aingĩ mũno arĩa marwarĩte mũrimũ ũcio wa cancer, Mareke mũndũ ngwĩre ũgwĩtwo Jimmy. Ke ngwĩre nyarari, na niĩ ndoraga comment, rĩmwe nĩ ndoraga comment cia andũ ngaita maithori, gũkona mũndũ araria ũndũ ena hinya mũingĩ na kĩrĩa ũraria ũhoro wakĩo ma nĩ kĩndũ kĩroraga andũ, nĩ kĩndũ kĩroragire neighbor yake, nĩ kĩndũ kĩroragire mũrata wake, nĩ kĩndũ kĩoragire mũndũ wao, kana nĩ kĩndũ gĩ thĩinĩ wa mũndũ wao, na rĩngĩ mũndũ ũcio ũraria ena cancer nĩ gũthiĩ atathiĩte screening. Ĩĩ, ndaramenya. Athiĩ akore nayo ambĩrĩrie gũtũria rĩu rĩ tũkwambia kũ? No, yeah. Niĩ ndĩrathimi na mũndũ ũcio wathiĩ social media nĩwe ũraragia, akaria ũru, akarumana, na njĩraga andũ atĩrĩrĩ, to nginya ũrumane, ona no ũthome post ũkire, ũkire tu. Gũkira nĩ mbara na nĩ rĩ ũhotani. Nĩguo, nĩguo. Wakira ũguo wĩ menya ũrĩa wamenya kana wĩiyũrĩrie weyũrĩrie, no nĩ wakira. No he mũrwaru wa wĩna cancer waingĩra hau ona aita maithori amenya ũrĩa mwĩkĩte, athiĩ maru-inĩ kũhoya Ngai, we nawe woka kwaria tũragathĩrĩria kĩndũ gĩkĩ kana tũrakenera kĩndũ gĩkĩ. Niĩ no njĩre andũ tũtige kamũtugo kau, ti kega, yeah. Wow. Pastor Jimmy, warĩkĩrĩria, okay, ngima ũgĩka challenge ĩno rĩ, I remember last time ũgĩka challenge ndwarĩaga, ndwanyuaga, ndwathiaga kĩoro, warũgamĩte hau ũguo. Challenge ĩno he ũndũ ũcenjetie? Apart from gũkorwo nĩ gũkoma ũrakoma, he ũndũ? Ndicenjetie, gũtirĩ kũrĩa, gũtirĩ kũnyua, no challenge ta ĩyo yarĩ Mũrang'a, ũtiganu wa ĩno nĩ atĩ nĩ ya kũhũthĩra gĩtanda gĩa thibitarĩ. Tũrahũthĩra facilities cia thibitarĩ tũkĩhoya thirikari mũrimũ ũyũ wanĩrĩrwo na tũgĩe na center ya cancer ĩrĩa ĩroraga mũrimũ ũyũ gũkũ gwitũ bũrũri-inĩ. Ona thirikari cia county no cihote nyarari, tondũ ta rĩu rĩ, kaĩ thirikari ya county ĩngĩaka wodi ĩmwe na ĩkĩrwo facility iria ciagĩrĩire rĩ, ona yo ĩngĩkĩhota kũruta mũrwaru India ĩmũrehe thĩinĩ wa county ya ĩyo oke arore arwaru arĩa mekuo. Nĩguo. Tondũ ta rĩu ũngĩthiĩ woe data ya arwaru arĩa mena cancer Murang'a, Kiambu, o county o county, nĩ ũkuona mũrimũ ũyũ ũrĩa wĩkĩte andũ, nĩ ũkuona harĩa ũkinyĩtie andũ, tondũ arwaru nĩ aingĩ, yeah. Wow, hĩndĩ ĩno ũgakorwo harĩa ũguo gĩtanda-inĩ rĩ, nĩ tuonaga arwaru nĩ makoragwo na kĩgirĩko, nĩ ũkoraga mũrwaru nĩ akomire, nĩ agire nginya hinya wa gũkoma, nĩ okĩrire, nĩ aragirĩka mũno. Ta rĩngĩ hihi we ũgakorwo ũkomete o ũguo kana nĩ ũgakorwo ũkĩonania ũrĩa Maũndũ mau nomo ngakorwo ngĩonania atĩ ũũ nĩguo mũrwaru akoragwo agĩthĩnĩka. Na ngwĩciria mũrwaru e thibitarĩ harĩa ũguo nĩ nyonaga nĩ aheagwo tũmatunda ũguo, tũirio, nĩ oka kũrorwo nĩ nurse kana nĩ ndagĩtarĩ ũguo. Hihi we nĩ ũgakorwo na nurse kana ndagĩtarĩ ũrĩa ũgakoragwo wĩ hau gũkũrora? Yeah, nĩ ngakorwo na ndagĩtarĩ, nĩ hagakorwo na ndagĩtarĩ ũgakorwo hau na ndagĩtarĩ ũcio agakorwo tu o akĩrora mũrwaru, na nĩ hakinyaga handũ kũringana na mũrimũ na mũrwaru agakorwo nginya matunda mau ndarahota kũrĩa, koguo challenge ĩno ti ya kũrĩa kĩndũ, ĩĩ. No nĩ ũgakĩrĩa glucose ta challenge ĩyo ĩngĩ Ĩĩ, nĩ labda ũndũ wa energy? No nga Tondũ glucose. ona kĩoro ndũgagĩkorwo ũgĩthiĩ, Ĩĩ. ũgathiĩ Hau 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 gĩtanda-inĩ. Twaikara nĩ ũguo nĩkĩo rĩu nĩ ndĩmwĩraga ta rĩu challenge ĩyo ĩngĩ ngĩka, niĩ ndambĩte gũkorwo ndĩ fasting kuma mweri 1 nginyagia mweri 8 harĩa ndarĩkĩirie challenge. Koguo nĩ ta kuga ona rita rĩrĩ nĩ ũkoretwo wĩharĩrĩirie? Nĩkĩo igua ngiuga ngoretwo ndĩ meharĩrĩria-inĩ. O meharĩrĩrie nĩ kwaga ta rĩngĩ kũrĩa, nĩ wĩhingĩte kũrĩa na kũnyua? Ũguo rĩu meharĩrĩria mau gũ practice yona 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 gũgĩthoma maũndũ maingĩ megiĩ mũrimũ ũyũ. Nĩguo. Yeah. Wow. Mwĩrori nĩ wakĩigua, ũcio wĩtagwo ta Pastor Jimmy the Tree Hugger, nĩwe warĩ boy child by the way wa mbere gũkorwo akĩhĩmbĩria mũtĩ nĩma. Ĩĩ, na akĩhĩmbĩria mathaa 79, ahĩmbagĩria mathaa 80. By the way, Pastor Jimmy, tondũ last time wahĩmbagĩria mathaa 80 rĩ, na rita rĩrĩ bado ũrahĩmbĩria 80, nĩkĩ kĩngĩ kĩratũma Ũkorwo nĩ ũra stand kũrĩ mathaa maya 80, ndũrenda kuongerera kana kũrutaruta? Okay, challenge ĩyo ĩngĩ rĩ, ndaiguĩte ngũthi mathaa 80, no nĩ niĩ ndamenyaga ndikũrĩkia 80 kũringana na cancer ũrĩa ĩkaga, no ĩno nĩ ngũrĩkia 80, nĩ ngũrĩkia kuma ithaa rĩa mbere nginya rĩa 80. Koguo ĩno no ĩgũgĩkorwo na different tondũ nĩ tũgũkĩringa mathaa 80. Na challenge ĩyo ĩngĩ, tondũ kũringana na ũrĩa tũgũthiĩ na thirikari ĩngĩgĩtĩkĩra kwanĩrĩra mũrimũ ũyũ, nĩ tũgũkena. Challenge ĩngĩ, kũngĩgakinya nĩ tũgwĩka challenge ĩngĩ, rĩngĩ tũtigathiĩ 80, no tũthiĩ 80 beyond kana less than. Macoke na thĩ. Yeah. Okay. Aha, tukĩrĩkĩrĩria rĩ, thutha waku gũkorwo ũkĩhĩmbĩria mũtĩ January, nĩ twakorirwo tũkĩona andũ aingĩ mũno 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 makĩria makĩhĩmbĩria mũtĩ. Ũgakora angĩ nĩ maraiga nĩ ngũhĩmbĩria mathaa 140, ngũhĩmbĩria mathaa maingĩ, no wakora woria mũndũ gĩtũmi kĩa tarĩki kĩa gũkorwo akĩhĩmbĩria mũtĩ, ũkaigua okay, no gĩtũmi kĩega no ti valid mũno. Tarĩngĩ andũ ta acio, tarĩngĩ nĩ ndeto ĩrĩkũ kana nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩkũ ũngĩenda gũkorwo ũkĩmatũmĩra? Nĩ ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga rĩ, kila mũndũ nĩ akoragwo na idea, na niĩ ndingĩkorwo na thĩna, ndingĩkorwo na ũiru na mũndũ ũrahĩmbĩria mũtĩ. Bata nĩ idea ĩrĩa wĩnayo. No wega ũgakĩrora idea yaku na kĩrĩa ũrenda kũ present, na after warĩkia rĩ, maũndũ megũkorwo maũndũ mahana atĩa? Megũkorwo mahana atĩa, tondũ nĩ tuonete andũ aingĩ makĩhĩmbĩria mĩtĩ ũguo challenge itiganĩte, na nĩ marageria, na nyambe ndĩmere congratulations, tondũ nĩ marageria. Reke ngwĩre, tondũ kũrũgama mũtĩ-inĩ ũcio ti ũndũ wa itherũ nyarari, ona kũrara hau, gũtinda na kũrara. And by the way, in that case, harĩ na kairĩtu ka mĩaka 17, ndiũĩ kana nĩ ũrakoretwo ũgĩkona. Kũrĩa Kiambu. Kũrĩa Kiambu, nja wa obici cia the governor, karahĩmbagĩria mũtĩ mathaa 168, no ndigwĩciria nĩ gakorirwo gakĩbauru tondũ ka collapsire after 140 hours, so karatigĩte 28 hours nĩgetha gakorwo gakĩhingia. No ngwĩciria nĩ ũndũ wa tarĩngĩ nĩwona ndararĩa, ndarakoma, arakĩkorwo akĩaga hinya nĩ ũndũ wa tarĩngĩ we nĩ ũĩ ũrĩa Nĩ hokaga. ndĩramuonire, na nyambe ndĩmwĩre congratulations ona mathaa mau arathire, nĩ arageririe mũno. Actually nĩ nyuma thikuo ũmũthĩ, no ndacoka ndona breaking news nĩ akorirwo akĩremererwo, na ndĩmwĩre nĩ ageririe, na njĩre gavana wa Kiambu thengiũ mũno, tondũ nĩ ndamuonire athiĩ hau mũtĩ-inĩ kũrũgama na mwana ũcio. Na reke njuge, thirikari hĩndĩ ĩrĩa maũndũ ta mau megwĩkwo thĩinĩ wa kaunti citũ, rekei tũkonekaga tũrĩ mũhari-inĩ wa mbere, tondũ maũndũ macio marekwo matiĩkagwo tene ũndũ na ihinda rĩaguo. Maũndũ maya no magoka mathire, mathire nĩ legacy ĩrĩkũ tũgatiga? Hihi tũkauga after kũhĩmbĩria mĩtĩ ũguo twahĩmbĩirie, nĩkĩ gĩekĩkire? So no ndĩmere, no njuge congratulations gwĩ kairĩtu kau, na ndĩkere ti kahote, ti mũhote, tondũ mathaa mau athiĩte ona nĩwe ũgĩthiĩte maingĩ. 140 hours. Nĩwe ũgĩthiĩte maingĩ. No njĩre andũ, hĩndĩ ĩrĩa ũkwenda gwĩka challenge ta ĩyo, either ya mũtĩ, yothe ũrenda gwĩka, nĩ wega ũkĩgĩa na meharĩrĩria mega na ũgakĩgĩa na muoroto mwega wa ũrĩa ũrenda gwĩka, na nĩ njũĩ at the end of the time maũndũ nĩ makagĩra. Maũndũ nĩ makagĩrĩra. Wow, thank you so much, Pastor Jimmy, na we are wishing you all the best. Mwĩrori-inĩ wa Kĩgwa, Pastor Jimmy mũthenya wa rũciũ Friday agakorwo harĩa ũguo Keno, arĩ na challenge ĩngĩ o ya kuonania ũrĩa mũrwaru wa cancer akoragwo akĩgirĩka rĩrĩa akĩrĩ thibitarĩ-inĩ. Na nĩ wakĩigua akĩrĩ na surprise challenge akĩrĩkĩrĩria, nĩ tondũ aragĩkorwo agĩthiĩ mathaa 80. Surprise challenge ĩno ĩgoka mũthenya ũcio ũkĩrĩkĩrĩria kana ĩgoka ithaa rĩa kaigana? Ndĩreciria nĩyo ĩgoka ithaa rĩa mũico. Rĩa 79 80? 79 80. Kuma 79 nginya ithaa rĩa 80? Ĩĩ. So ithaa rĩngĩ hagakorwo na surprise challenge. Hagakorwo na surprise, na andũ aingĩ nĩnjũĩ andũ aingĩ nĩ makamaka. Nĩ surprise challenge ĩno ĩrĩkũ ĩno ũtarenda gũtwĩra, kana tweterere ĩyo hĩndĩ ĩyo? Ĩyo ndĩrenda tweterere, tondũ nĩ njũĩ nĩ ĩgakorwo ndĩrenda o kuonia andũ mũrimũ ũyũ harĩa ũratiga andũ, na oho rĩ, ndĩmahe ũmĩrĩru to nginya ũgũtige hau. Tondũ nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ. Nĩguo, nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ. So guys, nĩ mwakĩigua, mũgagĩkorwo mwetereire na arĩa magakorwo ndũnatwĩra nĩ Kenoha, by the way, nĩgetha ta rĩngĩ nĩ ũndũ wa mũndũ ta rĩngĩ ũngĩenda gũkorwo agĩũka ta rĩngĩ kuona gũgũ support na anyway nĩ Kenoha. Tũgakorwo twĩ Keno harĩa harĩ kambuni ya wendia wa mĩgũnda ĩ harĩa ĩtagwo Big Block, ĩ harĩa harakwo flyover, njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ na Makũyũ. Hau nĩho tũgakorwo, nĩho tũgekĩra challenge ĩyo. O hau ũguo nja? Ĩ, o hau nja. Ĩ. Okay, security ĩhana atĩa? Security nĩ ĩbangĩte maũndũ macio mothe? Ĩ, security nĩ njega na no ngiuma kũu gũgĩbanga maũndũ na timu ĩrĩa tũkĩrĩ nayo. Ngai nĩ andeithĩtie na timu na ona no tũrakĩũrio na mwena wa nginya county government, no tũmĩhoe support yayo. Na kĩndũ kĩngĩ ingĩhoya thirikari itũ ya county, tondũ tũraria ũhoro wa mũrimũ wa cancer rĩ, na kũrĩa Murang'a nĩ maheanire docket ya thikũ 3 cia mũrimũ ũyũ wa cancer, andũ gũkorwo magĩkwo screening. No ndĩmahoe tu metĩkĩre kũrehe ũtungata ũcio wa screening hau challenge-inĩ, nĩgetha andũ mekwo screening o challenge ĩgĩthiaga na mbere, nĩgetha mamenyeke ũrĩa mahana. Nĩ njũĩ nĩ ngũgeria gũkinyĩra CC Karoga, ndĩmũ request metĩkĩre tu marehere andũ ũtungata ũcio wa andũ mekwo screening, na nĩgetha andũ arĩa mekuoneka mena mũrimũ ũcio ũkĩambie kũmenyeka, andũ acio nĩ mekwambia kũrigitwo mũrimũ ũcio ũtanathiĩ mũno. Yeah. Oh, thank you so much, Pastor Jimmy. Thank Na nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio, na niĩ ndĩrakũwici o mawega, o mawega. Niĩ Thank you. ndakwĩrire every time ngoragwo mwena wa boy child. Nĩguo. Gũ support boy child guys. Tũgathiĩ tũthiĩte ũguo tũkĩrĩkĩrĩria ũtungata, no ũtũirie kana waigire ũ focus na Niĩ rĩ, foundation. Niĩ, okay, ona ndĩna foundation Ngai ndingĩmũiga thĩ. Ngai ndikamũiga thĩ tondũ kũrĩa ndutĩte nĩ kũnene na marĩa njĩkĩire nĩ maingĩ. Na harĩa aragũtwara Na nĩ hau ona kũrĩa haraya. arandwara nĩ kũnene tondũ cioneki no nyingĩ. Na nĩ njũĩ kũhĩtũkĩra Ngai ũyũ rĩ, mũrimũ ũyũ niĩ njaragia ũhoro waguo rĩ, Ngai nĩ agateithia gũthira. Koguo Ngai ndingĩmũiga thĩ ngĩaria maũndũ ma cancer. Nĩkĩo ũigua ngiuga atĩrĩrĩ, tũkeka na challenge ya surprise challenge, na challenge ĩyo tũgakorwo tũkĩmĩka na tũkĩonania atĩrĩrĩ, mũrimũ ũyũ ũtigaga mũndũ harĩa, na mũrimũ to nginya ũgũtige harĩa tondũ nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ. Ũgĩtwĩra nĩ ũgakorwo na surprise challenge, nĩ ũratwĩra nĩ ũgakorwo ũkĩrĩkĩrĩria kuonania harĩa mũrimũ ũyũ ũtigaga mũndũ, no on the other hand nĩ ũratwĩra bado nĩ ũgakorwo ũkĩonania to mũhaka ũgũtige hau. To mũhaka. Ũgakorwo ũkĩonania atĩa na nĩ ũgagĩtwĩra? Ngakorwo ngĩonania atĩrĩrĩ, mũrimũ ũyũ wa cancer rĩ, ũngĩmenyeka tene nyarari, ĩkorwo andũ no metĩkĩre gũthiĩ gwĩkwo screening, ũmenyeke tene, nĩ ũhotaga kũhũrana naguo. No ũngĩmenyeka wĩ stage 3 4, nĩ ũkoragwo na nditi mũno gũthondekeka, na o thabarĩ-inĩ ĩyo ya gũthondekwo rĩ, nĩho ũhotagĩra mũndũ ũgeka atĩa. Koguo andũ metĩkĩre gwĩkwo screening, nayo thirikari ĩtĩkĩre kwanĩrĩra. Tondũ rĩu ningĩ thirikari ĩngĩwanĩrĩra rĩ, nĩ ũrĩthaitagĩrwo naguo na njĩra ya wariĩ na ya raithi, koguo andũ matirĩkinyaga harĩa ũkoretwo ũgĩkinyia andũ. Koguo Ngai witũ nĩ egũtũteithia nĩgetha maũndũ macio mothe macenjie. Yeah. Ithaa rĩa 8 rĩarĩka rĩ, ũrabanga ta rĩngĩ gũgeka atĩa? What next after now you are done with the 80th hour? Ithaa rĩu rĩa 8 rĩ, nĩrĩo rĩa surprise, nĩrĩo rĩgakorwo rĩ rĩa surprise, ĩrĩa tũrenda gũ present kũrĩ andũ. Koguo no njĩre andũ makeyumĩria, magatũrũmĩrĩra social media citũ, nĩ tũgakorwo twĩ live, tũgakorwo tũkĩonania o step step ĩrĩa tũrathiĩ. Ndagĩtarĩ nĩ agakorwo agĩtarĩria ũrĩa tũreka. Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ na honge nyingĩ cigoka. No ndĩra request andũ megwĩtwo Texas Cancer Center, ndĩrama request magakorwo makĩnyitanĩra hamwe na ithuĩ, nĩgetha moke tũtigĩrĩre atĩ mũrimũ ũyũ nĩ twathiĩ na mbere na kwanĩrĩra, na andũ aitũ nĩ mateithĩka. Andũ maranyitwo nĩ mũrimũ ũyũ nyarari makeira na makemena. Andũ aingĩ me mũciĩ maikarĩte ũguo tu, na nĩkĩo ndĩraugire niĩ ona nĩ ngwambia kũmetaga mũno, nĩ ngwambia gũthondeka ithomo cia arwaru a cancer, magoka tũkametĩra andũ arĩa mohĩgĩrĩire mũno ũhoro wĩgiĩ ũrigiti wa cancer, makamathomithia ũhoro wa mĩrĩre, ũhoro wa mĩikarĩre, ũrĩa mabatiĩ, okorwo nĩ ndawa ũrĩa mũbatiĩ gũcinyua ũguo, na ũrĩa ũbatiĩ gũikara we mwene. Koguo twarĩkia challenge ĩno, nĩ kũrĩ kaũndũ ta kau tũgũthondeka, tũmarehe hamwe, tũmetĩre andũ moke mamarore, na ũndũ ũcio nĩ ũkorwo wĩ mwega. Thank you so much, Pastor Jimmy, ona nĩ gũkorwo ũgĩtĩkĩra gũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ, gũtũhengera ona ũkĩhengera mũndũ wĩna cancer kana wĩna mũrwaru wa cancer mwĩhoko ihinda-inĩ ta rĩrĩ, nĩ tondũ mũrimũ wa cancer ũtuĩkĩte kĩronda kĩrĩa wonaga wĩna kĩronda kĩnene. Nĩ tondũ nĩ ũrabatara ũtangĩkĩri mũingĩ mũno na wa hali ya juu, kwĩna matunda, kwĩna ithimi, kwĩna gũthiĩ thibitarĩ gũkorwo ũgĩthimwo, maũndũ macio mothe. Na tũgakĩhoya Ngai akorwo akĩririkana andũ acio othe arĩa makĩhutĩtio nĩ mũrimũ ũcio, na tũgakĩhoya ona thirikari ĩtĩkĩre gũkorwo ĩgĩtua mũrimũ ũyũ, tondũ andũ aingĩ nĩ rwaru mũno, anene, anini, wĩna mbia, ũtarĩ. Mũrimũ ũyũ ũnyitaga kila mũndũ, na nĩkĩo tũraithuĩ tũkauga atĩ mũndũ wĩna power na mũndũ ũtarĩ, mũrimũ ũyũ wa kũnyita ndũcagũraga. Ndũcagũraga. Koguo mũrimũ ũyũ wa kũnyita ũgũtindĩka o ũrĩa ũtindĩkaga mũndũ ũcio ũngĩ. Koguo kaĩ tũtangĩkĩnyitanĩra ĩ, thirikari tondũ ĩna ũhoti wa kwanĩrĩra mũrimũ ũyũ wĩ ta disaster rĩ, Nĩ kĩng'ũki. ĩtĩkĩre tu, yanĩrĩre tu o gũkiuga mũrimũ ũyũ nĩ ũgwati kana nĩ kĩng'ũki bũrũri-inĩ witũ. Hĩndĩ ĩrĩa kwaga irio rĩ, ithuĩ gũtianagĩrĩrwo kwĩna thĩna wa irio. Kwanĩrĩrwo kwĩna thĩna wa irio rĩ, gũkagĩa na njĩra cia gũteithĩrĩria, ũkaigua kwĩna kũndũ gwatwarwo irio, nĩ wanĩrĩrwo ndawa cioneke, citwarĩrwo andũ arĩa meracibatara, nao makĩgĩe na ihinda rĩa gũtũra. Yes, tũkĩrĩkĩrĩria, kiugo kĩa mũico, Pastor Jimmy, na ũgĩcoke ta rĩngĩ ũkĩheane namba yaku harĩa, ta rĩngĩ harĩ mũndũ ũngĩenda gũkorwo akĩaranĩria nawe. Niĩ ũrĩa ingĩenda nyambe nyũmĩrĩrie arwaru othe kana mũndũ wothe victim wa mũrimũ wa cancer, ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ na mwĩhoko. Mũtĩ ona watemwo, o hau watemwo nĩ hatigagwo gĩthukĩ, nĩ gĩthundũkaga rĩngĩ. Na tũgũtigĩrĩra atĩ nĩ twarwo na mũrimũ ũyũ, nĩ twawanĩrĩra. Tũtirĩ na ũhoti wa kwanĩrĩra atĩ ta national disaster, no twĩna ũhoti wa kwanĩrĩra mũrimũ ũyũ nĩ ũgwati, mũrimũ ũyũ nĩ ũgwati. Arĩa othe twathiĩ nĩ tuge mũrimũ ũyũ nĩ ũgwati, nĩ tũringĩrĩrie andũ aitũ mathiĩ meke mekwo screening nĩgetha mamenye kũrĩa mahana na nĩgetha mambĩrĩrie kũrigitwo. Koguo niĩ ũrĩa ingĩra andũ aitũ na athikĩrĩria, ndĩmere ndũgakue ngoro, ndũkorwo nĩ mwĩhoko, kwĩna mwĩhoko na Ngai ũrĩa tũtungatagĩra na Ngai ũrĩa twĩhokete ndarĩkĩtie na ithuĩ, nĩ egũtũteithia, nĩ tũkũhotana mũrimũ-inĩ ũyũ na nĩ tũkumĩra tũrĩ ahotani. Namba yakwa nĩ 0716 620 951 kana 071 6 6 2 0 9 5 1. Ĩyo nĩyo namba yakwa, no ũhũrĩre anytime, nĩ tũkwaranĩria na nĩ ngũgũcokeria kĩũria kĩrĩa wĩnakĩo. Na no rĩu gũkiuma rũciũ rĩngĩ no ũhũrĩre, ngoro rĩngĩ nĩ he hinya kũmĩoya. Koguo akũhũrĩre kuma thaa ici. No hatingĩkĩaga mũndũ ũgakĩmĩoya. Ĩĩ. Nĩ mũtumia kana? Aca, bado ona rĩngĩ no ũhũre nyarari oe. Nĩngakorwo ngĩmũmemerekeria ĩmwe kwa ĩmwe live. To ũguo ũguo rĩu. Ũgakorwo live mĩtambo-inĩ ĩrĩkũ? Ngakorwo Facebook yakwa, Pastor Jimmy Irũngũ, na pastor nĩ PST. TikTok nĩ pastor ĩrĩkĩtie Pastor Jimmy Irũngũ. Tũgakorwo twĩ live na nĩ njũĩ maũndũ mothe nĩ magakorwo marĩ mega. Ũgakorwo live all throughout? Nĩ tũgakorwo twĩ live. Nĩ twĩbangĩte mũno ũrĩa tũgakorwo tũrĩ live, na no ngũgĩcokia ngatho na gũkĩrĩ kũrĩ kambuni ciĩrutĩire gũgatũhengere kĩndũ ta matawa, thitima. Nĩ macokerie ngatho na arĩa othe mangĩenda gũtũ support magoka matũ support. Yeah. So thank you so much, Pastor Jimmy. Thank Na you. mwĩroreri ũcio ũgĩkenete Pastor Jimmy nĩwe tuma nake. Ndigwĩciria he kĩndũ kĩngĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria nake, macio mangĩ ngwĩciria nĩ tũkarĩrĩria twakinya harĩa ũguo, no ithuĩ tũgagĩkorwo ũkĩaria toka ithuĩ Mũno. tũtigakĩaranĩria. Mũno mũno nĩ ngakorwo ngĩaria mũno, ũhoro ũrĩa ngakorwo ngĩaria no wa cancer, Cancer. ũrĩa tũrahoya tu ĩhũranwo nayo. Thank you so much. I'm wishing you all the best. Thank you. Tũgakorwo hamwe nawe ũkĩambĩrĩria, ũgĩthiĩ ũguo, ona ũkĩrĩkĩrĩria, o ũrĩa twekire kũrĩa ũguo Murang'a. Ĩma. Count me there, count me in, ngakorwo hau. Thank you. Ndokorwo ngĩgũ support. Thank you so much, mwĩroreri ũcio ũikarĩte Pastor Jimmy Irũngũ. Ngũririkanie o rĩngĩ mũthenya wa rũciũ Friday nĩ agakorwo na challenge ĩngĩ, na ĩrĩa aragĩkorwo akiuga no ya kũheana cancer awareness kana awareness ya mũrimũ ũyũ wa cancer. Na agagĩkorwo agĩka challenge ĩno akomete gĩtanda-inĩ gĩa thibitarĩ, na arathiĩ mathaa 80 hours, na nĩ wakĩigua ithaa rĩa mũico rĩa 80 nĩ agakorwo na surprise challenge ĩrĩa ĩgakorwo ĩkĩonania hihi ũrĩa mũrimũ wa cancer kana mũrwaru wa wa cancer arĩkagĩrĩria, na no ũkĩaranĩrie nake kũgerera namba ĩyo yake ĩ hau ũguo screen-inĩ, na mũkĩaranĩrie nake. No niĩ ngũmenyithia nĩ ngakorwo ngĩkũmenyithia maũndũ mothe na ũhoro wothe ũrĩa wakorwo ũkĩhanĩka ĩmwe kwa ĩmwe. Nĩ ngakũrehera live, nĩ ngakũrehera video ciothe nĩgetha ngũtigĩrĩre nĩ ndĩrakũmenyithia ũrĩa maũndũ maragĩthiĩ na mbere. Niĩ njĩtagwo Nyarari ya Mũrang'a, till next time, bye bye.